Ona thengia wa kũnyitĩrĩrwo nĩ Akenya na njĩra nene, Mama Gift nĩatigĩte Akenya megegeire, na ũũ nĩ thutha wa gũ scam Akenya mamirioni ma mbeca. Mwĩroreri, Mama Gift na ũrĩa wĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa India marakorirwo magĩcangithia mbeca mena karango wa mũraya. Mama Gift akiuga atĩ gwa kahinda gaka mwana wake nĩwe Baby Gift nĩarĩkĩtie gwĩkwo surgery ya ngoro, na koguo arabataranagia mbeca nĩgetha agĩkorwo agĩthiĩ na mbere na ũrigitani. Akenya nĩmarakorirwo makĩyumĩria na njĩra nene kũrĩa mwena wa TikTok na maragĩkorwo magĩcanga mbeca, no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ mbica icio cia mwana ũrĩa iratrendagio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ethiĩta, ũcio ti Baby Gift, no mbica icio Mama Gift araci downloadĩte TikTok o ũndũ ũmwe na Google. Ndeto ici cirĩkĩtie kũrekererio nĩ mũnyagia wa cai kũrĩa mwena wa TikTok nĩwe Mwĩti, ũndũ ũrĩa ũtigire Akenya na kĩmako kĩnene na magagĩkorwo makĩenda kĩhoto gĩkorwo gĩkĩonekana, kuona andũ aingĩ marakoragwo magĩcangwo na matarĩ ona kĩ, na koguo nĩmendire karango wa mũraya MC Chris o ũndũ ũmwe na Mama Gift makorwo makĩrehwo kĩng'ang'a-inĩ nĩgetha magĩkorwo magĩcokia ciũria, no thutha ũcio Akenya nĩmathiĩte na mbere gũkũmithia gĩko kĩu. Ta thikĩrĩria. I know it's Christmas Day, but I never miss drama. Please, guys, I'm just asking. I'm not accusing anybody of anything. This is Mama Gift's picture of Baby Gift. Amefanyiwa surgery. Please, MC Chris and Mama Gift, you better come forward and explain to us. Explain to us, MC Chris. You see, you posted why these pictures are Googled pictures. Why are you using Google pictures to lie to Kenyans that is Baby Gift? You can see this is Google pictures. I'm not scandalous. I'm just asking. As a Kenyan and as a TikToker, I'm not accusing anybody. Maybe there is an explanation to this. Please explain to people why this is Googled. Guys, Mama Gift is a scam. Scam of the highest order. Guys, there is nothing enye mtaniambia enye itago against that. Because karangu wa muraya alikuwa anafanya nini India? Na walikuwa wamekatazwa. Guys, walikuja wamekon watu 1.1 million shillings kwa platform MC Chris. Mama Gift is a scam. Na anatumia pictures za Google. And I'm wondering, MC Chris, unatumiwa pictures za Google. How didn't you know that in pictures za Google unatumiwa? Ulazima ufanye background check. This is so wrong, guys, in so many ways.